Nĩ aikari a matũra ma Rare na Escarpment Lari kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria mĩtangĩko kondorita ĩrĩa matũngĩtio nĩ nũgũ iria ithamĩire mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na aikari aya maiyũirwo nĩ ruo rũnene amu gũtirĩ kĩndũ makoretwo makĩgetha ona thengia wao gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ yao. Bagĩtie kĩnjabi cigathiĩ karĩkie gĩtithia na kũrĩa mwena wa mũtarakwa na kũrĩa ũguo. Bara ona ũngĩra bara ĩrĩa ya kĩanda rĩu ci bara ĩrĩa ciagĩa kũrĩa ciambataga nakũ na gũkũ. Arĩmi a indo itiganĩte ta mbembe, itũngũrũ, waru gatagatĩ ka ingĩ ciothe makĩonio kanyoni wa ng'ethe nĩ nũgũ icio. Mbembe nginya gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa kĩndũ itararĩa no nyeni ta ĩno tondũ ya ina igua ndĩrĩ na cama no gũtetea ũguo nĩ kũnũha ĩronoha na ti nũgũ ĩmwe ciroka ci nũgũ nyingĩ mũno nũgũ ta 50 gũthiĩ na igũrũ. Maugĩte nũgũ icio iramarĩithia o ta andũ na njĩra ciao ciothe iria marahũthĩra gũcingata nĩ iringĩte ihiga rĩu magĩkaĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithĩrĩrie na kweheria nũgũ ici. Twende thirikari ĩtũteithie na mĩmea ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩhanda ĩgatũteithia ĩrĩa ĩtekũnyarirwo nĩ nyamũ tondũ twĩna thĩna wa matukũ maingĩ. Ahetwo kĩmera wega no rĩu gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma mũgũnda. Oho ningĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ nũgũ ici nĩ thĩna mũnene harĩ atumia kuona ikoretwo nginyagia ikĩmahamũrithia mĩgũnda yao. Mĩaki mũgũnda no ndĩkĩũĩ mwaki ũcio nĩ kĩ no mũhaka yũke na ĩrũge na ĩrĩe irio iria ĩrenda. Na ũngĩkorwo atumia mekuo tiga yonia ũyũ nĩ mũndũrũme ndikĩũĩ ũrĩa imenyaga ikora no ciona atumia itienyenyaga mũgũnda no gũthiĩ na mbere kũrĩa. Nĩ thĩna aikari aingĩ a matũra macio maugĩte waya kũmacũngĩrĩria ng'aragu nene ona thengia wa kĩo kĩao kĩnene harĩ ũrĩmi wona thirikari yarega kũmateithĩrĩria na ihenya ũrĩa kwahoteka. Nũgũ iria i gũkũ iratũkora nginya mĩciĩ-inĩ na nĩ itũrĩrĩire biũ igatũrĩra mbembe nginya rĩu ona tũgakĩrigwo nĩ atĩa tona twahanda iraruta nginya imarima igakĩrutwo. Rĩu ithuĩ nĩ tũrakĩũria tũteithĩrĩrio nĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩhanda gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.